kuria Githunguri dia mugeithia muno ndu wanyonanirie nake we ni anyonete na akamenya tene no riu kumuona itho kwa ritho ri niwe munyonia na ni muthuri mwega ni mundu wa goro na andu ake mageithike undu ni ngithiete nginya gwake mucii ngatugo wega oh yes na gwake ni Inoro kundu ngikora TV ni Inoro dam oh yes Joka Githunguri Dairies good morning na asante sana murata reke tumuramure gatheti wa Ngari oh yes gatheti ya Daily Nation iratwira atia varsity fees reality check for Ruto taurira maitoe haria huruma ati fithi ya githomo kia university ni roretwo weru ni uria ikaire ni mundu ogwitwo Ruto tondu ndina kinyaniria matanya maria arongoreirie Ruto niwe president wa bururi uyu na bica yake ihaha twamuthurire mwaka wa 2002 rucine tene na twamuthurire tukiinaga rwimbo tugokira tene tugathure Ruto alekena mundu agina rukuregwa gutheka ndimenya ni twamuthurire na niwe we giteine kwa ihinda rire ndungika na niwe gatumutie oh yes tondu niwe we wabici mutongoria wa bururi mwaka wa 2002 twamuthura ni ukire na njira njeru ya marihi ma university iria kuroneka ni ringite ihiga na riu ni gukorwo gicenjio kugia na mutaratara mweru wa kuthomithia ciana cia university ni araugire mwana wothe wa bururi uyu ukuhituka agena marks neto university afatie athomithio riu kiuria ni riri meguthomithio tuhu ni harariga tondu yaroigire ni meguthomithio no ndanoiga bia cikuma amuni araugire aragweta atiriri muciari no endire kuriha tondu kuri aciari nao mangikigo no mende kunyita itemi no endire kuriha no mwana hituka toguo atariria ni eguthoma githomo kia iguru na university ona kuria gwa technical college arugamirirwo no thirikari na njira ya kuheo roni kana ni basari riu hau niho tutaramenya amuna mutari wake wa maundu motonga wa bururi ugwitwo Professor Deire ni aroigire roiga atiriri utinero ne thirikari kuraugire ni eguthoma bia itiramenyeka kuria iroima tondu tariu hena ihoro tugithie page 6 hena ihoro inene muno riria rifatie kuihurio kuria kwa andu megutwo help ni guko arutwo university magera moya karuni makaheo ngombo magathoma makari hamwe na wira hena ihoro ria ciringi bilioni 58 iria ifatie guitirirwo kundu kou nigetha citeithiririe arutwo milioni 1.2 aria makoragwo magibatara guteithio kuria university niguo riu ri mbeca ici ri ikumako mutongoria wa bururi ni anirira na aciari ni mambururuka ni gukena ati ni meguthomithirio ciana wega no budget ya bururi ri ina mbeca icio no ginya atuthathaurire cikuma nako ninge tutikae umururuke tutware ciana tutuike ya guthinika meciria ungirora hare karatathi namba 7 ndiho undu uyu ni urehete ciuria nyingi muno ona kuria bunge-ini ya bururi iguru rigie kiuria ukuritie mbeca ikumako niguo na wakeri sustainability ni kuga ate wa Ngari ni kuga atiriri kana mutugo uyu wa kurihira ciana wa mbiriria ri ni tukuhota gwikaga oro uguo hindi ciothe kana ni kugeria ningi thutha wa mwaka umwe ri ningi tuga ni tware muo kiu ni kiuria kimwe kirakiurio muno President William Ruto na meciria mega makuona ati ciana ici ni ciathoma na kuratuika he watho ubatie ukorwo gitwarwo bunge ri ugicenjia maundu macio ona nikuo uri na niki giatuma PS wa githomo ugwito Beatrice Nyangara ni arerire gatheti ino atiriri watho ucio ni woimire moko-ini ma ministry ya githomo riu we moko-ini ma abunge no orio ukinyete ha tondu watho ni uri ikiro iria biru ni iri kiria etigo ni iri first reading ni iri second reading na third reading kawacokege kiro ninge kirore ni muthamaki nigethe twike watho wanji kuhuthika no ni waruga hariri committee of whole house whole house ni hau hakoragwo third reading no hau
ikigo kiure kia kamete of the tondu ona speaker na ikaraga haria makahituka hauri niho mahitukagia o gicunje mage kauga gacenjia hau futa hau gicunje gikiro igatiriri ciana ciothe nire heagwo besha nitwetekanirio guo akahituka riu ima hau no guo thia gwe president akausaina ugatuika watho riu ugatuika watho imwe ngiomenyaga ri watho ni wahitukio kana wahitukio atia kana watho oroiga atia riu hau niho thirikari itahota gutariria mu Kenya ati riu ni watuika watho o tumenyaga tu wekirwo kirore na tingi mamenyaga wekirwo kirore he ndegoria Professor Kebisho kiuria kegie watho akanjira atiriri at ignorance of law is not defense. It's not defense. Ayo negwajeria kodira heki. Ate dogetetera kuga dowe. Ate todo ni uvatie komenya. No ni tutimo watho ma ithui taraia. Tutimoe. Haya, riu watho uyu kuratuika wege kiro fulani kuria bunge, no matiramenya ni gikiro kiriko ukinyete. Mundu gwitwo Julius Mary chia wa githomo bunge orio watho uyu kinyete hari. Arerire mwandiki atiriri, please don't be in a rush. Aya. Dana shokia kiuria dana shokia niguo mekaga andu aya amurate ihenya inene riunaga gikwa ihatha we mwandiki tiga ciuria tiga ihenya watho ri bunge ndungitwira tutiga ihenya na ciana cia thukuru yes ne turenda bia cia andu aya turenda kumenya ura meguthoma na ni twerwo ni meguthoma amukuri ciana by the way cia thinika muno ni mutaratara urari ona itari thukuru one nundu wa thina wa mbeca koguo tiga gutwira ni turahika no nginya tuhike maundu haya tuthie page 4 cio ni twacira ni twarikia page 4 Wangari ni ukuyona kimia ni giathira kuma twathurana karau na DCP gikigea no hotani munene muno mururumo munene waigwikire nginya riri nginya ruraya ndakwira DCP yage akura 35 UDA no yewathani ni yage akura 5 Jubilee mage 140 kedare machucho Yuko tuma maigwe sama inyerekete riu kimia regathira riu kumare ure ni horo ucio riu horo wa karau ni wa riu twarikia riu ari gurathana rikathwa maita mugwanja thiko mugwanja riu riu ni twarikia riu gutie mitheko engi acha riu ri ni kwari na ngahe karau na tukiona nyanake cia twarite violence na ike huba ona bushuri one kimia kimwe kuma tuona maundu macio ri gutiri ona omwe muikie ngono thengia ya minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen kuga atia ati ni mambiririe uthuthuria gutigirira mundu ucio wothe uretwo ngengi ni aikio ngono ona President William Ruto muthenya wa iyo akondira hitia ri githenda raugira riu tondu ni maiguthanirio othe ateti na atongori othe uhoro wa ngangi ni ekorwa nacio kuma hatiri gaja ona guti uri uranyitwo no ugondereire ni DCI DCI ndari aratunyitira andu aya nduwe ugaga ndari mundu oyi wina mahitia tathuthuriti Mohamed Amini ne guigaga munene wa DCI tondu riu ni wetwetereire munene ona mundu gwitwo ungirora haria paragraph ya haria hakui kurikiriria ri ni ugukora munene wa kanitha wa ACK etagwo Archbishop Jackson Ole Sapit iroiga kuma riria mahithukiirwo ri ha kathendero tondu hindi maratheragia kurari na igongona ria gutheria kanitha ucio kuma hindi akauga atia Ole Sapit akoiga atiriri guti mundu ri wanyitwo thengia gukorwo andu acio the me kamera one kaguthiaga atia thuthuria wikagwo atia na nitwonire makiingira All Saints Cathedral riu gucokia Nyandarua kidogo ri jokia kuo Deputy Commissioner wa county ya Nyandarua gwito Kenneth Kiprop uyu tiuro wa kire uyu riu ni ungi ni munini uyu tiuro wa gwitana takataka wa gwitana takataka riu ni munene wa uyu riu ni deputy wacio wa guturuma arauga atiriri andu aria muonire Nyandarua ti andu Nyandarua andu aria matwarire ngahia karau maumite kuraihu na ne kurehwo marehetwo acio ti residents of Nyandarua were not involved in the violence
Bale mutikauga gete ndo Nyandarua ni ithu twari na ngahiha ngahiha icio muonire karau ni andu marehetwo from outside na ngamundu no wagetike tondu ri mutakirigite gukorwo na ngahiha gwitu kwana Norway kana Sweden guthayu ria matukona guo ona mutongoria wa kanitha wa ciama cia makanitha Nyandarua gwitwa Archbishop Joseph Kariuki na ntumuriha guko ni muthuri ngumenya muno na nderiga guka guko ndio neriga kwanyu kwa radio uge witu riu Archbishop Joseph Kariuki arauga atiriri gutire mundu wa Nyandarua wari ngahiha-ini icio andu acio othe murona ni andu akurehwo marehetwo no moimete ko yes no arehete andu acio Nyandarua na moimete ko tondu acio wangarire ke ngwire ithu gwitu gutihana uguo ni kwaliletwo wao watu nio marehe thina na macungiriria ikuo imagine Riure Professor Kindikiri niwe deputy president wa bururi uyu niguo kana tiguo gatheti irauga Professor Kindiki however stopped short of commenting on calls to arrest politicians alleged to have mobilized the gangs ugo nikuga atiriri ate Professor Kindiki aratigirie tuo hanini kuga atiriri ateti ni maikio ngono aria marehire kana aria mathondekete na magacokaniria ikundi kiangegi ate ndagiuga manyitwo kogo ne aramenya ni atigitio hanini kuga manyitwo hanya ni na marigo nona ateti ura magitanagira haya no amona na njiregi oguo tondu we ni muteti riu niki atana umukania ateti wenzake manyitwo ateti mama manyuire ama ateti ni matugeraga ngero na ti aingi ni andu anini muno mature magagagia bururi na 55 million imagine mathia meka maundu ri kugitanira apana shika huyo na ni manitwarirwo ni muthuri uria ngwiraga murehe uria uturi atulile ni makazi ni mateti yes they are cousins wangarire ke ngura muteti no ke akoringe na tukionaga na kamera ici kionaga no muteti mwenzake auga tiwe araringire ni kiruru akegitira uria ni magitanagira muno no ate he fell short of calling commenting on calls to arrest politicians yes tondu ni amwe Ruto ateti by the way muingi ntukwenda tuhiga muno tuhigire andu aya metagwa ateti by the way na kuma riu ni ngwanjia kurora muteti na mutongoria ni ndikwenda muteti ngwenda mutongoria gwenda mutongoria mundu wa kundongoria ndute mathina-ini hari no tiganuo muteti na mutongoria muteti aturaga atetaga na ndoyo ndumwega no mutongoria onagia ndu njira one na nderirwo atiriri na ndikuga no na niku mutongoria korogwo na thanju igire rwa thayu na rwa bara ni mwitikirie na ni amenyaga hindi ya rwa bara na hindi ya rwa thayu mutongoria na ni mwitikirie gogo ni ehokeirwo ona thini wa ibuku itheru ri ni ehokeirwo gukuhiukia rumwe agikurehe thayu nigetha kuhiukia kamwira wigwe ruo ri agakuonia rwa thayu riu ni ndora bururi ngona thini umwe tukona guo ni gukona ateti cia tongoria ateti na nikionaga muteti ri muingi arenda gukenia hari andu arenda gukenia thengi ya gukenia andu aria mamuthurite hari mundu arenda gukenia ona mutongoria no tongoria ri ruo ukiruta andu thina-ini nona ta mutha akiruta ciana cia Israeli Misiri ni agerera ruo ona mamwiraga ni megucokani makaria marenge tuthie karatathi namba 5 tondu arunaku arataku mawakirire ni nyona ni mwendaine nao ni twendaine muno na nikio ukaigua rimwe ni kuhota gutaura wega kaigua wega ni nyona goguo gatiba ni ndiko ichunje ni gukoraga kaingi na mawakiri ni arataku muno rira matiagithukia maundu muno kuria magoti-ini ni marari andu arakaru tondu ni maranegena ni undu wa riri wa ashirithania mekuirwo maundu ma ungumania na kwaga wigiririki riu marenda ashirithania acio meherie wira-ini
macoke gwikagwo maundu na ihenya kuria kihoto ni giceragirwo muno macira mane maturaga muno ni maroiga kamiti no erugamagirira acirithania ri ndira kinyaniria matanya maria ihokeirwo riu koguo iria kai magoti-ini wira ndonaruteka matirendaga makorwo ku magoti-ini na marakarane ati kuri andu marahinyiririo makorwo orociro githina mbere uyu bica yake ndwakiona niwe mutongoria wa mawakiri bururi-ini etagwo Charles Kajama na ragiria ni aciraga ni aragia ikuyu no arie gikuyu kindu kiria amenyerete muno ni kwaria githungu no riu no aremwo ni gutamuka ciugo wega no ndagiga kumukania no tumwite tondu ni mutongoria ni ona ndanakiona mukeria na mundu gwitwo George wa Tawe George Natembea ndimwitekeria riri gwita andu magavana bari githweri tondu rurire gutie kundu matari tutari ona abunge a town matura maria cosmopolitan kana township ona ni mufati mukametaga kuria Uasinigisho one kundu gwitwo Mombasa kundu gwitwo Machakos ona Garissa tondu nyumba iko niguo nyumba iko ndiraiguite mundu gwitwo Sudi ndi kana aragathagiria gikuyu na njira njega tondu heka video kathio kakoiga atiriri handu hate nyumba hau heno tingia mama endeleo nyumba iko ndugu ona Ramu ri ni ndenda gwetha atongoria kuma Ramu muno moke tucire ona muthoni ni aciraga wa marufu muciri ona keno ngumwetha ona na riri kundu ndurajuga ni nguthie ruitugitu ndurajuga ni nguthie ndie ndathi kundu ku ruitugitu ni thiangite ni uthiete ku ni thiangite ni kundu kwega kuri irio andu matingihuta ni tukuguthuka kwa muthenya motwe na karaja wa meki barani yagirire ona kwa Natembea no nguguthuka na njokerie ngatho muno CEC wa Trans Nzoia gwitwo Patrick Gacheru tumutaga guko one mundu mwega muno ucio magithike muno ni andu aitu karatathi namba 8 ni mundu gwitwo Ojuang Albert kurigana na ciro ria urathie na mbere wigie kuragwo gwake ciro ucio kuruhanitie mundu retwo Samson Talam ari wa Central Police mafitha ya borithi James Mukhwana, Peter Kimani, former GSU officer John Gige Gitao, mundu retwo Amitu Abwao na mundu retwo Brian Mwaniki othe mathitagirwo kuraga njamba eno thiini wa sero ya borithi na ni yakuire gikuo kiruo oima gai kiruo no thakame ya mundu ndiuragira thita ya nyamu riu video ciothe ni neanetwo cia uria njamba eno yakuire ya nyaririrwo wacoka makamutwara thibitari wa Habagathi ati gutuke akwirira thibitari nao magikora mundu wari kugutari itheru hakimero uyu mwarehe ri udemu uyu ni na muoka nake hana uguo riu kura tukaciro cio ni uratwarirwo mbere kwa John ni kwamba kurugamio o nginya December niguo ningitukairwo ningi CCTV cio igatia imagine handu ngiacirwo thiri uri mwe riu ninge ni kwahwerekerera ruo rwa muciari wake ri riu ninge gacoka nigikuruigua ringi mweri wa December handu mangiariki uhoro guthira niki kiretererwo by the way nu uroraga majaji ni kamiti yo iriko yo cirithania Judicial Service Commission na wangare ni ndaugire timahitia kuragia ndo othe ciuria ona majaji acha marihago na thithino itu yes yakireguo no nginya urie tondu tari ukigwa wakirwa atiriri cira no uture uture ciro ona no tiga kwenderio ngui ati ndungiuria ciuria jaji gutire mundu na kamundu Kenya ithuothe twina haki kindu tungitekania nao ri ni kwariria ciro ri mbere yao ucio tutingiaririria no kuria migendere yao ri ni tukuria neguo yeni ngaririkana ciugo ciarirwo ni Senator John Imethu tunakuheshimu lakini akiongerera
hatukuogopi Kalindo igire ti methu ni methu waigire wa Nyandarua tobie page 10 wigure Gachagua areka page 10 Rigathi wa Gachagua mutongoria wa kiama kia DCP ararumirira kana arathoma kabuku karia Raila athomaga na ni atwiri ni kwa guthoma ndiate ni hitho atwirire kau ni kwa guthoma Raila wa Odinga maundu maria Gachagua areka ni maria Raila eka Teru kwira andu ma boycott mundu gwitwo Raila ni atwiraga uguo na agatwira ni kambuni iriko tugero tutikacigurire tutikagure indo cia kambuni icio riu Rigathi wa Gachagua ni waigua ni ariga kwira agendi atari mutigoke guku mutikaya kukanyaga guku tondu ri kuhana Haiti ona aigithia tondu guku mutige he cigwa huthirire ciari njega cimegie tobete gutigana ici matigoke akiuga inyue mutingihota gwitiria ria eguku ya nguni ya ngengi no ithuĩ tondu tutingithama ri ni tukung'ethanira nao arafu ri riria Gachagua ri deputy ri maundu maria aragia ri riu timu aragia indi ongiahurire thirikari ri ni gukuhura ni mungiona na akwire weri akwire we Kangethe muna wa ngari nigo turero ha riria ari deputy okahutirie na thirikari kwaja atura gatheti ni wera atura garumagia Raila la umenye ni muteti wo monge mwiro ogwa kwira atiriri ndari muno ucio ngi ithuothe ni twahenetio ithuothe akeheria au no gwicirie muno uri akoragwo ariri akoragwo ehothete akarikia no ni ara kuria mungethaniro nduri hamwe wa ngari nduri hamwe tariu ri mundu ta mukisa Kitui ri tamenya ni arahura Gachagua haya atena niwe United Opposition Spokesman na ndakoretwo akiruta iro cio ndakoretwo akiruta aroiga atia arerire Gachagua temeario erariria ya tourism tourists na investors ni miario unfortunate matire hamwe no na mungethaniro acha thiru no na Jubilee ni nera mwehereire miario-ini iyo niramuhurire Jubilee maramuka miario-ini iyo ona ndwe no turwakionire mundu gwitwo Matiang'i maracemanirie no ria na mundu gwitwo Sifuna na ino bica Watenya ino bica page 10 tekira ibica iyo Watenya ri na ria mathekete ri mario kaundu moiga na tothi gatheti ino gya The Standard ri Rigathi wa Gachagua rauga atiriri mundu arehe numbers metha-ini uke na kindu timoko matheri ndugoke metha-ini ithiri nigetha one tigiti ri woka nake niki waigirira tondu utetiri ni uteti ni namba ndugoke gutwira ati we mukuru ni witekire ndugoke gutwira ati wina experience ndugoke kuga ati riu ndigetio ina uti mundu ndoko mathire ana Kenya tutie twathura president wina ati experience ya gitekeu amenyagira wira ikarira kana tiguo ati riu Matiang'i ka atia Matiang'i ri mara kuringana na gatheti ino ri na bica ino guo rakio no gwe hana ri ni maragire na giikaro na mundu gwitwo Sifuna no warinda Mwananchi na ndakwirinda Mwananchi rathithirite ta vuguvugu ri maracharira mekwandikithia kiama no maroro tondu maroiga no ogiri maroiga timu ni moja Sifuna ni gwaroigire ati maracemanitie to kwina mucemanio munene muno Jumeno kuria Trans Nzoia na Bungoma weekend no turorete kuna mucemanio munene wangitonirida Mwananchi kuria Kitare Trans Nzoia na Posta Grounds Bungoma ne rugongo rudie rwa bururi riu ri ni waigwa ru aya nao ni tamanjia nao gwika ati ni maji ya wahuka na kila gigutuma kuria kwa mwethaniro miario Rigathi araririe no uria ahurirwo ni undu wa kwari uguo kila gigutuma kila gigutuma mahukeri ni meregucia na ndamiri matige kwigucia tondu Kenya ni imwe nao meho matige kwigucia no marakiwa hari ona ihinda hatire na ihinda niki koro ni mamurite mari mundu gwitwo Martha wa Karua mari na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua Karozo wa Musyoka na Eugene wa Marua ni hari ungi ndatiga
ngetha mahinge matano ina matiangi acio ri korwo ni matuite omwe wao ri sifu na agiuka ngirakorire nyumba ndugamu ni warokira barathukia mathabu tondu matiamuonete agiuka riu ni arakinyire tukiwe nungi wetereire nake gukinya neguo ni magirugametie nyumba oguo maikaranga oguo ri ni mekuharagana ne tuthi karatathi namba 17 namba 17 ni tuguthie kuo tukwendeire kwaria ma ni ndaugire kaba kwaragia mai kabomeno ni kwaria ma kihotori kiunago tamugete wangari page 17 ni magavana ni kuo ndi ni ndamona mundu wa kuria gugwitwo Lamu Timami aria mararikia tamu ciao igire riu marathi makiugaga no mangienda wegete magavana ri no amerire ni maugaga tikana county ko indo ciao maruta kuhinya ucio nugo ndirarigwo marathi makigayaga oti mugunda wa bare mugeke tigetha kia muhiriga riu marathi makiugaga atiriri ndoima ri ni ngania Governor wa Lamu, Governor wa Bomet, Tana River, Kirinyaga, Bungoma, Kisumu na Kitui ni maniriire no magenda wegete. Taru Governor wa Lamu, ogwito Isa Timami, arathi akiugaga andu a Lamu magathura Dr. Barak Mohammed Salim, awekene muno taba judge. Ati ni wagenda riri agatuika governor. Na akacoka kuga munini wake agakorwo ari mubunge wa Lamu kaingihia kura ati uri mwe governor ogwetwo Julius Ndegwa wa Kariuki makarugama na Dr. Bajaj aya ni ugire nyumba na ku ndakwirire nyumba no itu nene ni gwaka yake ta muhurunjoko Julius Ndegwa agakorwo deputy wa mundu gwitwo Bajaj kuria Lamu na ke mundu gwitwo kuria Kirinyaga ani mubi wa Waiguru akwenda ukirinyaga aroiga arenda mundu gwitwo riri mubunge wa Kirinyaga ya gatagati ogwitwo gacoki gitari aya ngakorwo ari candidate wa UDA undu ucio riu wakuga ati ekwenda gitari ri ni urehete nditimurano nene muno gatagati ka Waiguru na Wangui wa Ngirici tondu Wangui wa Ngirici nake ri ni anyoteire giturwa giki kia gavana tondu wa Ngirici ahotirwo ni Waiguru na Muniuru kurani ni muno riu hende marari state house ri Waiguru ni onekire akianirira na agikira campaign mundu gwitwo Gacoki wa Gitari no mundu gwitwo Ngirici ri ni eherete UDA aroneka arorete mung'ethaniro ni eherire no riu nakuo mung'ethaniro ri DCP ni Kamau wa Murango gutuikaga ni wega ukaneo gavana wa Kirinyaga Ngirici kurora na kiama UDA ina Gitari na Waiguru DCP ri warora ri no ukoragwa kwi muno na Gachagua kuma Kirinyaga Murango aturite hau we nyonaga andu atatu nyonaga Kamau wa Murango ngona Mathenge ni MCA na Njeri wa county na Gachagua ndekirite kuga mundu wothe ni mukaribithe guku nyumba eno agacoka koiga korone ithurano cia wa Murani igukorwo free and fair no wangarire ke ngwire ono kegwa free and fair ni kuri aria thungungu na aria cia kiama aria mahakite kiama muthigi ucio wa gukorwo ati kiama ri mundu ucio wakite kiama ri ni aheo wira aheo wira wa kuheo nugo kinya ni muingiri ni maikanie ku no ni kuri thungungu cia kiama aria marugamite na mundu kuma kiambiriria na kurimira kiama no gituikire gitie na demokrasia eyo ni demokrasia tondu taru ngirona kwa ODM ni kuri aria mataga kuheo tigiti ni ndiraigire urengwa kirwo riu aturitie na kuheo tigiti ndangewona itariri no riri
wa mwega ta wa muru one cira kia makingituika kirarereria muingi na muingi niguo wagire gutua itua reke andu mathigithanire ku uri ukuhotwo ri thiini wa muingi ahotwo ndu ngia gwikwo ahotwo wona ahotwo ri tondu kiama ni kiramwenda ri kimuhe wira Githumo governor Nyanginyongo to ni kurikia rarikia ri professor na ndimwendete mu arenda onanie arenda deputy wake ogwitwo Dr. Matthews Owili akoya giti Owili na gukiri na andu angi monanitie nyoto ucio tau Professor Senator Tom Ojienda na mubunge wa tene wa Kisumu Central Ken Obura aya nituithie Kitui county ya Kitui ri itokoragio ni Joseph Marobe arenda Enoch Wambua Enoch Wambua uria niwe senator wa county yo agatuika governor githe eno ngiurarikia guku gwitu kwina Nyeri kwina Nyeri etigo Mutahi governor ni kurikia rarikia kogo Nyeri ni gukagia governor mweru na riu hatire nganja hau haya Kirinyaga ni gukagia governor mweru ona kundu gugwitwo ri Laikipia na Laikipia ni gukagia governor mweru kuko giguti kuko genia ni megucaria no macoke kuringana uria mundu arutire andu wira one ni wekaga ni kugogo kuringana uria mundu arutire wira yakagwo na mitiria mundu etwireire tuone page 22 yes yada tuone bica karatathi namba 22 mwiroreri kabisa kado maredia nyanya ni nyendete nyanya muno no kucirema na guciria die ciona riu kuratuika gratini ni kuingiha kuratuika nyanya ni nyingi muno kuria Muthurwa market at between and depending okay gratini wagona kuingiha ni fresh tomatoes shiro maro itogito kuria gukwiraga turithie kuria Kajiado ando ne kwe maragira nyanya igoka Muthurwa guciria Kanyere wathoka Muthurwa nyanya ni uracigona ko ne nyingi muno nduakigwo na ha marauga ati kuringana na uria ciukite ikaingiha na guthogora wacio o rimwe kanyiha ukagwa atondo demand na supply riu ati iredio ati akireti kireti ri kiredio gatagati ga ciringi 1,800 yes na 10,000 kuringana na uria igana yo nyene na wa ikiro ciayo riu ndika gwatiriri nyanya eno ri tondu nyanya ni kindu githukaga na ihenya ni ganda twagire gwaka ria nyanya cingiha cikongererwo value cikahe uriri ni tondu wa hindi cikaga agani hagire kiganda na he professor wa guku gwito Vaticanai ritwa riake ni rikwenda kuona tari guthira professor ni ari kiganda kiona ni akite kiganda kuria Kirinyaga ndie kane kirutaga wira riu ndirigite tutirigite gucemania nake no ni ajiraga iganda ici ni cibatie nyanya uri roima ndibati gwekati gutuka ni ate indo ici cingihaga na no cithuke na ihenya ciagirwo kuona uria tungicieka ni undu wa hindi iria cikaga tondu taru kwina nyanya nyingi kwende cikunyiha ukere imwe kende 10 aona 50 nyanya mwogo uguo takiara aya na ne witirie kaga itari nyanya ndakwira itire ni iteithagia guteithia mucamo kugeithia mucamo irio riu nyanya eno irauma kuria oloi tugito good yes gwecia tukinyie yo hau nigetha tuge ihinda ria guthoma ngatheti ya The Standard Troubled Past ngwa ngatheti ero murore rido gathi haraihu kiona Benjamin Wangari wa Inoro FM tukimura magatheti etho irake mwaniriri kana matayo muthuri mwega na kodwa rufaru rwake nigetha riu turamataga indo iria ciothe ugutuhe tarorayo riu ni mugunda wa Edeni ti mugunda wa Edeni ni mugunda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm Abugi riu ni mwakinya kuria kuo
oguo muraiguite ni muona niguo kuhuana mai na thitima ni muona ciekuo nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea nayo barabara ya Lamino irako ikugerwo hakuhe na mugunda na broti ici cina ready title deed thogora ni kuma 499 wakorwo na kiuria ukatugucokerie ukionaga tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Neighbors Building 3rd floor office number T7. Skiza tune eo hihinya star 811 star 496 hash noririkane inoro ne mucie wa aini othe rauga nire unemenyerete guikara thimiti ne hatari na giti no ninge riu guo guikara atia tukuria na style ire yaku ati JC mwari wa maitu niki tigorimu ti JC ngorugete irio ici nire unagwire ka undu omothe nie raigua huana ta mwana wa muthamaki good manilira meri tutanathii ngatheti-ini ni ngwenda guthondeka tumahitia tunini hinde tukuheanaga pole ri ni heanire pole kuri mundu gwitwo Esther Wanjiru wa Mwithiga uria utigitwo ni baba wa Josia Mwithiga wa Githiga wa kuma Icice kuria Kangema ndauga mathiko ni rucio no ti rucio ni Saturday ni Juma mweri 25 amenyerewe waniririe oguo ri ni tohuhite coroi riu andu othe mangikagomana ri rucio kogo mathiko ni muthenya wa Jumamothi mweri 25 kuria kwao Icice Kangema papa Jothia Mwithiga wa Githiga ahurukio horo na mathiko njokere ringi ni Saturday ti rucio ngene mundu wanjira ona Kajiado ri nigo kugia governor mweru kure kunia warikia Kajiado niguo na niwe nyumba nene Kajiado nduitu na tuguthite na nyumba uguo tuhiukite uguo tuone ni atia tutiguthathaukite biyo kibururi ni tugia makora kogo Kajiado tuguchira nao oh yes riu muthenya wa iyo ri ndi mohoro-ini guku ri nikumiria mohoro makuga atiriri Isaac Mwaura ni eherio kamwaria wa thirikari na atwarwo kuruta wira na ruhonge rwa andu aria me mawathe wa ofisini ya president wira wake wa mwari wa thirikari urane mundu uretwo Charles Owino na Charles Owino ti mugeni maitho-ini maito na kana mohoro-ini maito kuratuika Charles Owino okatitikete mbigega cia mehia ni akuanitie ena mehia maingi muno tondu riri youth yahuragwo ri riri Gen Z marahurwo ri nioka na riri Alberto Jwangi akoragirwo borithi ni ate rugamiria muno na ehia TV-ini akigeria kuonania aria marekoirwo kugera ngerewe yo ri makiria ma abitha borithi ati mari wira-ini na matiri undu ungi mangiekire na ni mundu urugamaga na thirikari ginya riria irakaritie andu nona riria andu mari arakaru uyu okaga gutetera riria andu marakarire uyu arugamaga na aria ahinyaniriria riu gukakino ati kuringana na mwandiki wa gatheti ino ri ukoneka ati andu ni mekugia na nganja riria araria na heo wira utathiagwo utakagwo kiria bunge nduvetagwo riu ni uketuhetwo ari twiraga ati uyu Owino na twira ni turikiraga njiriri ndeto ciake one tondu warugamana anyway Benjamin Wangari rugama karatathi page 3 nie ne kuode mutungatiri gwenda muno wetagwa Bishop Jackson Ole Sapit oh yes ni ojeni tukumukora guku ni mwendete tondu nyona akeria horeire ndari maundu maingi ona riria raga ateti mutiko aria ri ona ndungigua ruo itora kure uri ni mutaratara oya guoko andu makuone
Rĩu arauga atiriri niki andu amatari maranyitwo aya mokire kanitha wa All Saints na andu aya akoiga atiriri ore sapit eherie andu aya maretwo magun nigetha tukagera ithurano njega kwaga uguo ici ithurano nene nikakorwo na mehia maingi muno na niguo ona arakiuga atiriri riu ri tureka atia ithui ni undu wa ithurano guku Kenya twacituirie ati nita gikuo no turo matter of githuko niko gitambukaga we life and death riu ri turathie bururi witu ugithukanaga wa gutuika bururi utararugama na watho na nigukire na aria me wathani-ini bururi wina atongoria uyu atongoria ni atia mureka ni undu wa rucio rwa Kenya na tutire kabururi kangi tutire hage tongothi kanoko na muoyo gutire mundu wina ongi acha muoyo ni umwe riu ri ora sapiti ni arashira na ngomunyita mbaru muno akauga thirikari eke na ihenya niguo igire anake ayo othe gwikwa mungururio bururi ni getha ugie na watho kuria kange mari jaji ugwitwo Martin Kinyua wa Mutegire niguo na afitha wa kurunga andu mekiria ri mitugo meja wa jera kiho kia muchieri Julius Irogo wa Njogu mekunyitwo manyitirwo ki manyitwo ati ni maretetie muhuri biacara omwe ihaki ria ciringi 170 nigetha oho kiho kia mucie na mundu cio mu biacara ucio ri arena mehia mu biacara ucio arathi aretha 150 cia gutwarira aya marakinyitirwo taitono marege ikaro gia kwamukira bia gia kwamukira ciringi iyo kuma kuri mundu mwe muhuri biacara kuria murano ndatheka ni kunyitwo ni taitono tondu ikoragwo iharite au twacinyitaga itono riu ni huthu gucinyita riu ri jaji ena mahitia kugwa iketio ngono aiketio mahitia mega no uyu muki na mbeca ri ena mehia maingi ona kena mehia we ni maramuikirie ngono gatheti ndiugete ucio ndio kuria ari no ena mehia maingi kwaje ru ena mehia maita meri makuhakana na mari riu maciro ria arari na mari arari naguo niguo ni wa mwega ta wa mu riu jaji ucio ni arakinyitirwo riu ucio riu ni cironge ukigia kuu kwao ni cironge kuya na kai ni igwete ruo oi ni igwete ruo jaji ucio ni igwete ruo ni ruo kwane kwa kuu no kiria jaji ucio korone riu ungethie page 4 ni hore gathe wa Gachagua aracira page 4 mutongoria wa kiama kia DCP arauga atiriri vote numbers will determine our flag bearer for 2027 says Gachagua rwano ruru andikitwo ni ndungu wa Gachane Rigathi wa Gachagua arauga atiriri wetha ici ri ni ahotete ucokaniriria makiria makura milioni 10 okay enacio ni akihotete githurano tondu William Muthi ndahotina milioni 8 milioni 7 cie kindu cie macuco na ke mundu gwito Raila wa Odinga ri agikorwo nake ela ke mundu ni mwandu wake njuri gwitagwo we abwitagwo Raila wa Odinga no ritorake ni Raila Odinga riu ri augaga atiriri ari nakura milioni 3 macuco magana kenda me macuco riu Rigathi wa Gachagua thaici turaria nawe ena kura makiria ma milioni 10 milioni 10 na tondu Matiang'i na Karua ni maugaga marenda science nigetha mone no ukuinia venderari Gachagua agoka haha ndona mwario oyo auga atiriri the science of politics is numbers kuna science ingine the science of politics is numbers for you to be elected president numbers are central numbers wena kura ciga no cio niguo ndura wa bata mau mageta githomo miaka yaku umenyi waku wa wira uthaka kana uri okiobetwo ni Ngai those are secondary things wa mbere ni numbers wa Gachagua rauga atiriri magithie metheria yakugwa no gukua federali wa ngariri ukena numbers ciaku na ciake ndona uracitara uguo wauga ni 10 ri arakiuga acokanire 3.8 milioni iria cianyitire mbaru William goko kerema 2022 na hari ingi ciaikirio Raila Odinga ona cio ni ciake na hari ingi itaikirio
ni andu makinyitie miaka ya guikia kura 1.6 million. Joria kiuria. Joria kiuria kana ndikoria. Oria akiri kuria na ndikahurwo. Joria kiuria na ndigeke atia? Na ndukahurwo. Muteti no uge andu aya ni akwa. Ndina ohaha. Muteti ni mwitikirie kuga. Haya, oiga ri, uhoro cio ni wama. Uhoro cio tutingiuga ni wama kavere, tungiuga ni wama kura ciaikio. Niguo tungiuga ni wama. No riu ni mwitikirie kuga uguo tondu kuu ni kuo guteta. Aya ngiri matikoigua tamarenderio uguo aya. We muteti ri ukirwo ni ndena andu milioni ici wena cigana metha-ini ino. We muteti ukirwa wenderio guoya ni mundu rauga na icio ri. We muteti na waigua guoya tigana kio. Ndwari ukorwo hau. Eherera. Agiro kumwira atiri uyu rauga ena cio ri ukamwira tiga icio rauga wena cio. Ni ndina nyingi muginya ciaku ndina cio. Riu mugathimana kimiario. Muteti ni guthimana kimiario. Na ndiraiguite ugite guthimana hinya gi uteti ri. Ni uteti. Ni uteti. Ati ndakiwa cokaniria uko Mount Kenya. Na we ndukiuge ni ucokaniririe kundu gugwitwo kiria. Kundu gugwitwo bururi. He mundu witagwo Mutahingunyi. Mutahingunyi riria rerirwo Gachagua aroiga ena numbers. Na keroiga tyranny of small numbers. Haya, ngayuri atiriri uguo kurekirwo karauri niguo gikoyo guothe kuhana niguo kunge kwa gikoyo-ini guothe uguo kurekirwo karauri taru kunge ga by election na by election ciukana gikuo God forbid Kiambu kungethie ta karau Murang'a kungethie ta karau Kirinyaga we mutetiri na muthurimi wa maundu ma giutetiri muteti wehuri na amugutire mukanye yo yagirenge. Aya na wikorwo we muthurimi wa giutetiri waragia wegemeire mwena uria urorete to na ni wakenda ngima gwaku ino wanyita riu we mutetiri tari wikorwo we mwena wa DCP ri ukuga eni handu hothe nyumba niguo hekwa gukahana no wanyita na we muthurimi wa giutetiri gwatiriri kiu ni kioneria ge 2027 no riu utari na handu ta mundu ungenagia muno wetagwo Professor Naituri yakoragwo mwena agemeire aragio ria kuri ugagio kihikitikaga ona ndona ngima tondu ni agaga kwegemera riu ri muteti urathuri maundu mangitune ukwira atiriri githurano gya 2027 gitihana toguo karawira wigire tondu politics ni dynamic na ni kuhanikaga kiundu gigacenjia maundu no ithendagia no tuko ithendu na William aratwirite muthini agoka no thini wake heo mbeca cia thuku riu arona gutira kwa ega aroiga riu ni mekuhe othe ugwicire mucari ni acirika na maiguite wega meherio murigo megukena muno meherio ndui ni kiriku kiundu kingiukana ni guka kihuhukanio ni kio kwiragwo muthungu ciugaga if all factors remain constant exactly tanete thie page 9 tondu angikohe undu uraria President Muto ni uhoro uyu wa kugayania kirima Ruto said as rivals thwart push for Mount Kenya East West split. Kai president arenda akigayo ni endete uguo nigetha riri kura itigathi kiondo kimwe cianyu ni nyingi cia Mount Kenya itigathi kiondo kimwe na riu ucio ni muteti urenda uguo na hena mahitia kiuteti acha Joyfrey Rukuri onete wira ni undu woguo riu ri hena thithi wa riri wa William no ende uguo Ruku ni akoretwo agitwara uguo no uguo arahurwo ni professor riu kuratuika undu ucio ni urakitanga mutongoria wa bururi tondu wako Ruku kuhuhurwo ona ndauga atiriri professor no ageno teti hau tondu wendi uraririri na arikorwo mwakigaya kiagaya wori gicoke ru githie ru tumihiriga Kiambu Rware Metumi Nyandarua coke tuithikuru kadi
ringä mbarä mbare ikagia na ng'ania mbare tutiguranaga nayo na ngwiraga hĩndĩ waigua mbare tutiguranaga nayo ti mũthingi mwega nĩ andũ mahĩtanĩtie handũ kana mũndũ agaciara mũrĩmo ũrĩa no kĩrĩma gĩtingĩ hatarĩ no tetirĩ kĩrĩma gĩtingĩgaywo ndũngĩthengia thiriti ya andũ megwĩtwo Mĩrũ andũ a Tharaka Nithi andũ a Embu na andũ a Gĩkũyũ nĩo metirwo Gema no niĩ ndaiguire mũndũ mwakiuga atĩrĩrĩ ira nĩ Gema atĩ me njiyeherio ĩtigwo Ema etigwo Ema ate njiyeherio etigwo Ema etigwo gwĩtwo Gema ĩtwo Ema thongo ikauga atĩrĩrĩ wishful thinking ento dipegiteni ni mũirĩtu oragirwo nĩ kũrĩkia tũrarĩ mũirĩtu oragirwo mwaka wa 2018 wetagwo Sharon Otieno nĩguo arĩ university kũrĩa Rongo narĩ na mĩaka 26 hĩndĩ ĩyo narĩ na nda arĩ na ihu rĩa mĩeri mũgwa mũirĩtu akanyitwo mĩgwate na akĩũragwo gĩkuũ kĩa ruo rũingĩ mũno na gũgĩkuruhanio gavana wa Mĩgũri hĩndĩ ĩyo gwĩtwo Okoth Bado rĩu cira ũratuo mũthĩ nĩ ũgĩtuo tondũ haha nĩ harĩ na ruo ona andũ mangĩhĩtania mũno rĩ tene biũ nĩguo andũ mekaga guo tene biũ tũtanoka na aciari matanoka nĩguo gwekagwo guo no rĩu rĩ nĩtwagĩire watho wa kũhota gũteithũra mathĩna ma mũthemba rĩu cira ũgũtuo mũthenya wa mũthĩ nĩguo aramenya ĩrĩyo neteyo nĩ tũrĩkie biũ na karatathi namba 17 Martin Kamau wa Farmhold Ventures Limited nĩ akinya nĩ agũtwenderia ng'ũndũ nĩ andũ nĩ magĩa gĩthaka karatathi namba 17 rĩ gwĩ gĩthaka gĩtagwo Masai Mara hitine iroima Masai Mara igauka kunyarira andũ arĩa hakuhĩ na gĩthaka kĩu page 17 na hiti ndũ njega nĩ irĩaga ina mĩthangi rĩu andũ marainũka tene nĩ ũndũ wa hiti na ruo rũhonge rũtũheaga mbeca rugeka atia KWS atiro ndo mareka hiti ici nĩ ciarĩire njaũ ya gĩcũkĩ wa Kang'ara kũrĩa Tetu kũrĩa Kĩeni na ndio kana arĩhirwo rĩu kũrĩa Masai Mara wa Ngarĩ hwaĩ-inĩ wa kinya hiti ratũma andũ ciĩkĩrĩire andũ kabiũ ciana no nginya cingĩre nyũmba tene no nginya mũhingĩre ng'ombe na mbũri tene tondũ hiti iroima na ng'aragu ĩtahana marauding hyenas Gazeti yarauga marauding hyenas roam dangerously close to homes ciumĩte gĩthaka kĩa Masai Mara haha hena ũgwati andũ a KWS thengia ũgwati ũmwe ũhoti tariu andũ a itũra rĩretwo Kanyinke Ole Kasoe gũkũ nĩ Naroko maramakire mũno hitiĩrĩte mbũri ithano ciene hiti ĩmwe ĩrarĩ hũtu nayo ithano hiti ĩmwe na hitisi nginya nĩ iraingĩra nyũmba igakua thaburia yukeni kai kwĩna ng'aragu ngũcianga kwĩna ng'aragu rũgongo rũu nĩ iraingĩra nyũmba igakua rĩrĩ ona ikũmbĩ marauding hyenas hiti hotu na njaganu cio ti njega ina hiti njoru rĩu kũu no mũinũkire tene rĩu nĩ twarĩkia gatheti irĩkaga ũguo irekaga ũguo ngireke tugeithie rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Warũkwaro nĩ ũkũmũririkana Warũkwaro mũtumia warĩ kũrĩa ũguo kwa mwana ũrĩa wa Nyahururu no rĩu akoragwo thĩka Ngoingwa na mũthuri wake gwĩtwo Njagi mageithĩke mũno na nĩ tũrĩ andũ akenu na Mũtai ndĩrakũria nũ Mũtai no ranjĩrire na nĩ mũthoniwa wa nyũmba ĩno itũ acio othe rĩ mageithĩke mũno na Maina ũyũ ũranjĩrire memory nĩwe mateithagia stoko ya broker nĩ memory Maina rĩ areke atuĩke kĩra na Njoka nĩ acokia ngatho nĩ kũgeithio rĩu rĩ ndũgathiĩ haraihu ũnjetere nginya thaa 3 tũgwenda ngoda kũgũrĩra cai no to nĩ ngirutĩte wĩra mwega wega ũrĩhagwo na wega sawa mũkeria ũhoro wa ng'ũndũ rĩ ũkĩmwĩra na nĩ ngwenda ng'ũndũ indo nĩ ndagĩire tindĩa ndacaragia wonire
Wejachi. Nige koyo waigire. Woni wenge. Wejachi. Thank you again. Ndiagayo. Live. Goko wetagwo Ibrikani, Kajiado County. Broti cito cindagika 3 tu kuma barabara-inĩ no yumĩte Ibrikani